Hado ngurumo gatagati ka miti mirungaru ya kinduire ni Ituura ria Kijabe, kilomita hakuhi 60 kuma mucii wa Nairobi. Wiyonere tauni ya Kijabe ugitungwo ni biacara itiganite ta mikawa, thoko cia irio na nguo, o undu umwe no kui wa muingi. No hari kindu kimwe kiagite tauni-ini ino. Guku wendia wa njohi na thigara ni uhoro utari waiguika kuma riria tauni ino yambiriirie. Margaret Wanjiru ni muhuri biacara, aikarite guku Kijabe kwa kahinda ka miaka 50, na hindi yo yothe ndari ona wendia wa njohi kana thigara tauni-ini ino. Ni kumarira ndohigire ngimenya tondu kana kanini gatige kondeke menyete ni ndio ndona kirabu guku kuigitwo kirabu kana gwakorwo gukiendio njohi ndio ndona. Muhuri biacara mugeni Kijabe no nginya angimenyithia ati guku biacara ya njohi na thigara ndiri kanya. Ikinya irumu no nginya ringioerwo mundu ungiciria kana kugeria guthie mugaru na unduire uyu. Inganyitwo ngendia thigara kana njohi ona ndingikenina ona ithaa rimwe tondu no ngorwo menyekete ni ndirendia na ngakorwo mwene broti agakorwo na nie ngakorwo njeheretio thiini wa biacara-ini yakwa. Undu uyu niguo uhonoketie mbeu njithi kumana na mathina monyui wa njohi na thigara na gutuma merekerie hinya na mathaa mao biacara-ini ta ya ukui wa nduthi. Aingi mena boda iria irakiruta business guku, aingi ni maigite tu biacara tunini hana tu kiosks. Kuringana na Joshua Mukera, chairman wa Kijabe Mission Station, uria urugamagirira maundu megie aikari o undu umwe na uthii wa na mbere Kijabe, riri ni itura ria mwanya riria ritirebagwo na mutaratara. Tondu kwi matho marĩa tukorwo tuigite guku tondu ni bururi na ni mugunda wa kanitha, na matho maitu ni kuga ati muikari wa guku kana muki wa guka guku uke okore muguci wa thigara unyote no uma guku unyoto ke uthii ukanyuciria thigara kure ukuguciria no ko no ikara na ithuĩ guku riu no wihithagire muno kigucia thigara. Kijabe kuri aikari makiria ma 5,000 aria makite na gutura mugunda-ini wa kanitha ya Africa Inland Church iria yambiriirio ni missionaries. Rungu rwa kanitha wa AIC Kijabe ni kuwa maundu maingi maciarirwo ta thibitari ya Kijabe, thukuru wa Rift Valley Academy, urori wa mutitu o undu umwe na kuiga mawatho ma mikarire ya andu. Ituura riria murirwo Ngai no horo ria wagirwo gukorwo guku ni kiugo, na kiugo niko kigaidaga andu guku. Undu umwe kanitha uyu wa AIC wikiriire ni ugitiri na utumberia wa miti guku Kijabe. Makinya tu manini nja wa thibitari ya Kijabe ni giikaro gia Care of Creation. Kuringana na George Dungu, murugamiriri wa Care of Creation, gikundi giki kirumbuanagia na ugitiri wa miti na njira ya gucokereria mititu na kuhanda miti ya kinduire iria kaingi ikoragwo hatikaini ya guthukangio ni andu aria marutaga mawira ma mbao na miako. Turathi tugicaragia kuria muti umwe kuria ungikorwo utigarite tugathi tukagira mbegu tugoka tukahanda nigetha miti iyo ndigathire kaimana. Miti iria ikuragio guku ya kinduire ni ta mikinduri, mitukuyu, mitate, minyamati, mikoe gatagati kengi. Twina makiria species 50 iria tuhandite thiini wa nathari na no turathi na mbere tugithii tugicaragia species ingi. Gikundi giki no kioete ikinya ria kwandika afitha aria marugamagirira ithaka gicigo-ini kiu. Ni kuri bacha irutagwo ni kanitha igachangwo nigetha kwandikwo andu aria makuhota guteithiriria kurangira mutitu uyu, nikio gitumite wone uguo mutitu uyu hana otherwise mutingira wona hana uguo. Aikari itura riri maikaranagia na gikiro kinene kia urumwe na kumenyanirira o mundu no uri ungi, na nikio gukoretwo na mitaratara ya gutigirira ati kiria giothe kimarigiceirie ni kiamenyererwo kinyi ni muikari wothe. Gikundi gia Care of Creation ni kihotete gukorwo gigithomithia macukuru oro undu umwe na muingi uria makugitira miti nigetha riri wa Kijabe uthie na mbere na kugacira. Ngiribotera Inooro TV kuma Kijabe, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.